Karani nyamo ni arikitie gutiga arumiriria kina kimako kinene thutho wake kurikia kuonania nyumba yake njeru na before ngomenyithia uria kurathii na mbereri ndakuhoya na gitio witikire gu subscribe share na ndukariganirwo kuhihinyaga kengere ona thengia wa Karani nyamo gutumura gicanjama kinene na gutungia endi derito irumi mama riu ni ugite ati ndegutigwo na thutha na ndegwitikira gucindwo ni endi derito ona hanini Mieri igana ona mihetoku kuma Andy Derito athamira mwena wa USA, Ngai ni aramurathimire na nyumba kirorerwa iria maraikara na twana twake. Ino niyo nyumba iria Andy Derito ararikirie kugura. Thiku citanathie muno, Karani Nyamo uria ni mutumia wa keri wa Samido ni arokire kugegia a Kenya thutha wake gwikira video ya nyumba yake njeru. Nyumba ino ya Karani ikuhanereirie na State House haria we dirisha-ini urona State House wega. Hamwe na view njega ya Nairobi. Ino niyo nyumba iria Karani aragurire.